wĩyũmie na nĩngwendete. I truly love you. Thank you. Nĩngwendete. You love me? Sana sincerely. Ona nakere mũrenda imama tigana icio rĩu umenye atĩrĩrĩ waheo tigana nawe kuona tiga kuona maũndũ mau ma mĩaka ngana na anake na imama because age it's me, it doesn't matter. age is just a number. uko sawa na mimi hivyo niko matũ ma ngoro nĩ marakũigua maitho ma ngoro yakwa makonokĩrĩra ndũrĩ mũcerere wĩna ũhoti wothe wa gũka moko-inĩ makwa na no ngwetereire tua itua rĩa gũkena ndera ngoro nĩ ndĩrirĩirie mũno ma gũgũtua mũkenu wewe mwendwa wakwa thayũ wa ngoro gĩkeno gĩakwa ciande-inĩ ciakwa no ũrĩrĩragĩra ciande-inĩ ciakwa no ũrĩrĩragĩra. Thank you Kamosh. Yes. Thank you Kamosh. Ikara hau koragĩra ũguo tugetikira guthinekanio. Thank you Kamosh. Hena Kamode is ready for you. Kamode mundu agikuigua ri no eciria arume makoragwo mariega arume riega tio theoru mtu akigusikia anaweza fikiria wo kama kobe na iũkanio ndĩkũhĩmbagĩria wega ngatuĩka ngo yaku nĩguo ngakũgitĩra ngũmenyagĩrĩre Ngai kĩhumo kĩa wendo na mĩcia tũtũrie gĩũke ũteng'erete Yohana ihenya moko-inĩ makwa no ũngĩonera thayũ wewe mwendwa wakwa thayũ wa ngoro gĩkeno gĩakwa ciande-inĩ ciakwa no ũrĩrĩragĩra. Ugado. Umesikia fiti? Umesikia fiti? Umesikia poa? Kwa hivyo si kama wakati ulikuwa kehiki? Hapana, thanks wine. Umesikia fiti? Igwa ndacoka kairetu. Tando thaiciwe kairetu. Maito. Kama sikwiraga we nowe wakwa. Itho tiguo. Maiswe. Tukanetikire ku. Tiga ku. We nawe nyonaga wathinika nio ni gikonyore. Ugetikira. Tiga ukigweta. Igito kiura gweta. Wana thinika ni utia gwitikagira kuthiana ku. Ugicokaga thi biu. Asa. Niguo. Ukamenyaga no weru atie ndi haha. Shesheni hakuhĩ nawe.